Good morning, we mwega wa mathaa mwathani agocwo tumukumia Yesu Kristo gatho cia mwanya nego twenda gutacagura hamwe na gututua ceceni yaku mwihoko nete kumaitigana muthenya wa ira we kurara thayo wokira thayo na ni urokire kumatha gwira gaitio naguo ni ithayo na rikoro wacimatha ucione waciona irumia moko na cirumia moko ngai aguteithie gucira mata nigetha gia kikina keke nigetha gia kenga kihikina kejo mathaa matatu mega ma kumatha mathaa matatu mega ma guthukuma mathaa matatu mega ma gutukura wira ari kuma thaa ici oginya ciate thaa mugwanja cia miraho karibu sana era murata agetha gia kikina keke nikio kiu nikiambiriria na asante kwiraga riria watu cagura watu enda na watu tu session yaku tikaundu ga kawaida na nikio tuikaraga tugucokagiria ngatho tugakuhoera ngai ati o muthenya ugiukira ugokira wina mururumo mweru o muthenya ugiukira muthikiriria witu ugokira wina kirathimo kieru o muthenya ugiukira ugokira wina mirango miararamie ona makiria na tugacoka tugakuhoera favor yake gwitikirika uri nicio wikaga uturaga wimitikiriku ekonega wena biacara urutaga rege ni bebe cia kuwendagia handu wina gasirio ubera tuthikiriria ithwe goko Murato FM kikina keke kiria twikaga no gukuhoera favor ya ngai etwaranage nawe mahinda romothe asante sana gitagwo Wakarej. Aya Wakarej dole kamwe na bazu mwenye keje region mitabini ya Murato FM twakwira muthikiria karibu sana tuthie nawe kuma githage ke ginya thaa mugwanja harairi hada Nairobi muthenya wa muthi ne kuri ciciya ithaa kia hwaini na still ndigociciya ati ori mwene kwamba gwiciria egeciria yure kana ndikaure ne ukoro egeciria kiundu kiu kuhota kuona ura mwena omwe taru kure mwena wa gitaru no icici hanini irugirire gikuyu icici endeia mwena wakura mwena wa Nanyukie utikura onaki twathi mwena wa kuria Coast Region mwena wa Diani no kuona buranene na stili kuona burani ni muno mwena wa Mtwapa haria Boboruru no matu no ni gucoka icicie kindu thaa thita cio tuku na dakika 16 mwena wa Coast ni kuhute kura Kaya Bobo Mgongo Mkavu na Dogo Kudu Anasdere muthenya wa professor ateweta kondo ko wathia ona ndoi ta Dogo Kudu ti dogo Dogo Kudu ni kugateri mutune tugeciria maundu maku professor Rick kana professor kiria gia kuroge othe Meshie mathina maingi muno professor. Yes. Ciuria nyingi muno iratuma kura kwa 0798090909 no kuria tugwika tukuhota tugithii na andu tata tuguo kana nari ntuko twageria uria tungihota. Yes. Mundu etagwo Lilian ekondo gwetagwo Lamu. Mwena wa Lamu. Na tuithirie uria wa thoko-ini. Ruthu wa thoko. Lamu. Lilian ekondo gwetagwo Lamu. Aragwa hujambo professor. Sinjambo. Muthuri wakwa ni arahonokire kiumia giki. Yes. Ige kiambiriria. Muthuri wakwa ni arahonokire kiumia giki ige kiambiriria. No muthenya wa ira arokire emuriu pio. Niki kirathie na mbere professor. Ni ma celebration ma ucokia ngatho ni undu wa kihonoko. Kudai na uru na nini arakongwira kihonoko ni gukongwira kihonoko na kurio na celebration mena andu angi na ma boys maria magi andu athie kesa really Joshua kondo gwetagwo Naikuru
Na atugeithania kundu gwitagwo Naikuru sana 107.8 107.8 mwena wa Naikuru. Ona atugeithiria Zami wa Samtek na John wa Ebeneza. Yes. Joshua arauga wakarete geithiria professor. Na umurie o. Goretwo na ngari miaka 30. Yes. Goretwo na ngari miaka 30. No ndire yathirira maguta barabara-ini. Ona miaka 30 akwetwo na ngari ndire yathira maguta barabara-ini. No muthenya wa ira, okay? No muthenya wa ira nirathirire na ona andu ni maramakire. Jagireirwo gwika atia professor? Ukunura kamurango wa itangi ya maguta ekire maguta mangi. Okay. Are you serious? Joshua Lydia ekorogota kwa Kirogoya. Lydia wito nawe mwena wa Kirogoya. Na tukaitanirie Kirogoya Kirinyaga County. Yes. Good morning professor. Good morning. Muthuri wakwa ndainokagia kendo thiko ici. Augaga ni aforwo akeinuka. Aigwa. Muthuri wakwa ndainokagia kendo thiko ici. Augaga ni aforwo akeinuka. Jagireirwo gwika atia professor? Aforagwo ri akeinuka. Aforagwo akeinuka. Augaga ni aforwo akeinuka. Yes. Jagireirwo gwika atia professor? Mwire ndakainukage. No. Araforwo ri akeinuka. Bas. Aikarage ku. Ndakainuke tondu ainuka niguo arafo. Aikarage na ku. We nduramunyita. Arauga atiriri muthuri wakwa ndainukagia kindu thiko ici. Augaga ni aforwo akeinuka. Ini jagireirwo gwika atia professor? Angikorwo atekuinuka ri no aforwo ni ikare ku kuwa koragwo aiko akeinuka niguo araforwo ri na agaforerwo njira akeinuka agaforwo katunyo kila kitu no eko ariri atekuinuka ri ndaraforwo wegani atia akinderie ku ari atige kuinuka Kairi we mutari. Ege professor tukuyokagira micii no geka uria wagiriire. Thank you very much. Agachezo tawe ni ndu andu acio kunjihokera micii. Thank you. Na ni uge wakwa ni ati micii yothe ni kurugama na nikio ndi haha. Ndukenaga muno ni services ciaku Na ndirihagia ona ki. by the way Yona ofisi ndirahingura kuria ndirarihio naki. KICC Meza 9. Meza 9 2. No menye KICC ni radio tigo gura higura ofisi ko we. Andu ni maragirie mbeca cia kugura. Ko wene we muharu. Matire. Kugura no guranirio nayo. Ni maragirie mbeca cia kugura. No nge mota mucina. Onyitithanie renda kunengera andu maiga nona. Oya mucina. No mwikira ithabu-ini riu. Oya riri. Oya Mwangi wa Equity. No mwikira hau. Okay? Icio ndakunengera itanga igiri. Nengera gyaku ui. Negera gyaku ui. Gitanga. Kisija. Twe serious. Ni hoturi. Kisija na ki. Ona cio ragwe tohoro wao ri. Gutakire mundu wi kindu. Indiria mena cio ni ciene. Aru hau horo wa Equity ri. Akire pesa isto tuyeta ko. Gutire mundu na pesa hau. Pesa ni jiko wana Kisija. Adora to gude de moy. Kisija. Kaka Davis ndio ndo wagura. Na jogu ajoro.